nĩrĩkĩtie kũhe makiria ma a Kenya 320,000 mawĩra. Today, more than 160,000 units are under construction nationwide, already employing 320,000 Kenyans. In the next few months, this number will double to 640,000 young Kenyans. I'm talking about architects, engineers, quantity surveyors, artisans, plumbers, masons, carpenters, electricians, and all of them in between. To strengthen skills, 4,000 interns in the housing sector have already been advertised by the Public Service Commission. By January 2026, 10,000 interns, engineers, architects, surveyors, IT experts, and marketers will have been placed. Aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa St. Francis mwena wa Mang'u Gatundu ya Rũgongo nĩ marokire kũrũrũngana barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Magumu. Aciari aya maratetia itanya rĩa kũnina thukuru ũcio nĩguo kũheana mweke wa waki wa thukuru wa wĩruti wa kothi cia moko. Wĩra wa Mwangi nĩ egwĩkinyĩte mwena ũcio na aranĩria na aciari magĩtarĩria makaya mao. Gona gũkũ aciari a thukuru ya mũthingi wa St. Francis nĩ marokire kũrũrũngana magĩkĩmenereria ikinya rĩa mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo kwenda kwĩgwatĩra mũgũnda wa thukuru ũyũ na ithenya-inĩ rĩu akorwo agĩaka thukuru wa kothi cia moko. Na haha ndĩ na aciari arĩa makĩrĩkia kumũrũka na ciana ciao nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩgetha makorwo magĩtwĩra hihi kana nĩ marakoretwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa itua rĩrĩ kana no kũigua maraiguire. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku. Marĩtwa njĩtagwo Virginia Wangari, young mother na ndĩna mwana grade 3. Rĩtwa rĩu Maisa nĩ arokire ira aranjĩra atĩ mam, tuliambiwa na teacher uende shule kesho mkutano na uende na shule yenye unajua mimi nitaenda. Ndĩramũria aje sasa na Mang'u tulienda tukaambiwa hakuna shule, hakuna vacant. Rĩu nĩ ndĩabidi njoke ndoka ndakora gwĩkũrũrũ mũno aciari nĩ mareganire na ũhoro ũcio na nĩ ndambaunga mũkono. Ndauga hatirĩ bata wa thukuru teno gũthira tondũ rĩu teithuĩrĩ tũgũtwara ciana kũ. Oĩ senti nĩyo ĩ hakuhĩ na mwana waku. Haya twana tũngĩ tũnini tũrangĩra thukuru next year ũgũtũtwara kũ kwaria ma. Okay. Turorete kimera gĩa kĩgeranio. Hihi wĩta mũciari no uge ndeto no nĩ gũkorwo ĩgĩthagathagia ciana cikorwo citagwĩka kĩgeranio na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte ciana cigĩe na ũhoro wa kũmaka. Tondũ ona ũrĩa aciari maroka makerwo nĩ ciana, aciari acio matiraigua makenete. Koguo ũndũ ũyũ ciana cikiuga nĩ kũrĩkia cukuru cigũkorwo ciĩ thĩna-inĩ mũno. Tondũ rĩu mambĩrĩria gũthagathagio, rĩu mwana werwo ũmũrute gũkũ mũtware cukuru fulani, ũrakora kũu gũtirĩ na vacancy. Ũkerwo ũtige namba yaku ya thimũ atĩ nĩ ũkahũrĩrwo kwagĩa na vacancy. Ũguo noguo ingiuga. Ũndũ ũyũ ti mwega. Okay. Tukiuma mwena ũcio wa Gatundu tuthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na ciĩko ciohagwo kwa ũgitĩri matũũra-inĩ ma Romwe Farm, Piave, Sunrise na Kenyatta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro nĩ ciehĩrĩirie na njĩra nene. Rungu rwa ihinda rĩa mweri ũmwe, andũ atatũ nĩ moragĩtwo na njĩra ĩrĩ kĩriga na mĩrĩ yao gũcoka gũikio rũĩ-inĩ rwa Ndarugo rũrĩa rũtuĩkanĩtie matũũra-inĩ maya. Na gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrahanĩkire kiumia-inĩ gĩkĩ kũrĩa mwĩrĩ wa mũtumia ũrarutirwo rũĩ-inĩ rũu, aikari makiuga kũrĩ na mbatoni ya nyanake ĩkoretwo ĩkĩohia mũingĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndaraca-inĩ ya rũĩ rũu, na ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ ceceni ya borithi ya Njoro gũtirĩ makinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio. Robert Wamaina no ũramũrĩka ici. Ndaraca ya rũĩ rwa Ndarugo itũũra-inĩ rĩa Kenyatta gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro nĩho gĩthĩnjĩro kĩa mũingĩ gĩa ica ikuhĩ. Mbatoni ya nyanake ĩtarĩ ĩramenyekana kũrĩa ĩrauma ĩkĩrĩkana ĩkoretwo ĩkĩohia mũingĩ kwanjĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na kũmabora na ũrĩa wakararia Karumio Bara kũragwo na gũcoka kũrindwo rũĩ-inĩ rũrũ kũrĩa rungu rwa mweri ũmwe ikuũ cia andũ atatũ ihanĩkĩire ndaraca-inĩ ĩno. Kwangu nyumbani hapa karibu tu na hii mto sasa imekuwa disaster kwetu, sababu juzi tu kama wiki moja hivi tutoa mama hapa, siku nyingine pia tulipata mzee mwingine hapo tu karibu naye ameingia kwa mtoni hapo. Tungependa serikali ifanye surveillance hapa, ijaribu zaidi kama inaweza kuwa inatembea hapa, sababu wengine haya ni yale tunaona kama inatendwa na mauaji. Wagokuo gitĩri mwena ũyũ kĩrĩkana ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ kũrĩ na irabu itarahutĩka mwena ũyũ iria ciendagia njohi nginyagia mathaa makananie nĩ watho. Atwarithia a boda makiuga ĩkwĩhanda thaa 2 maumanagia na kũhinga wĩra wao na gũtiga arĩa makuaga ũtukũ marĩ ũgwati-inĩ wa kũinũka magũrũ makĩhũragwo ngeta nĩ nyanake ici. Hapa Romwe kumekuwa na shida ya watu kuuliwa usiku. Kuanzia saa 2 watu wanapiga nduru sana. Sisi tu ni majirani hapa, lakini unasikia
tu saa zote nduru, hata hatulali. Tuwekee mataa hapa, kwa sababu hata watu wakishuka si wanaume si wanawake, wote tunauliwa. Sasa kwa mwezi moja pamekuwa na vifo za watu 3 hapa na ni mbaya sana. Mimi nasimamia hapa boda na kazi yetu imekuwa ngumu sana. Hata usiku ukiitwa na customer unashindwa kukuja kumkujia juu labda mkuja mkiwa wawili ama watatu, juu uoga yenye iko hapa ni mbaya sana. Kazi yetu sana usiku ndio inakuwa mzuri, lakini sasa inabidi tufunge saa 1:30 saa 2. Gukiri uguo aikari aya mari na retana kuri thirikari nene kugacirithio gitiri kugerera miriongo ya maabitha borithi. Guku nayo thirikari ya kaunti ya Nakuru igithingatwo gwikira matawa ma mulika mwizi barabara-ini cia gutuikania mwena uyu. Ni kama imekuwa ni sasa ni mto na njia ya kifo, kwa sababu haijamaliza wiki moja tumepata mama, tena haijamaliza siku 3 tumepata mwingine. Tunashindwa kuelewa kwa nini serikali yetu ya kaunti ambayo inaongozwa na Susan Kihika lazimisha huyu mwenye hapa hii mtoni akuje akate hii miti. Jambo lingine, hii njia ya Kenyatta na Sunrise haraka iwezekanavyo waweze kuweka security light. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma itura-ini ria Sunrise Kenyatta gicigo-ini mbuge kia Njoro kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thirikari ni yoretio ithuthuria na kinyengu kumio iria gumire ruhonge rwa urigitani rwa SHA aria maritie na methaito ya mohoro kaunti-ini ya Uasin Gishu maugite ni keha kuigwa kuri na kigina kia muingi kierekeirio kuri mathibitari ma maigirira. Riu marenda aria makuruhanite matashukirio makinya mahio nayo thirikari igathike mitaratara ya guthinga mahoro ma kungumio kwa besha cia muingi. Salome Murugi ni aratariria. Ritana ririkitio ni atongoria na aikari a kaunti ya Uasin Gishu aria marauga ati ni undu wa kieha muno kuona uria akenya aingi na muno agikiro giathi marathie na mbere kuhera riria marathie na mbere gwetha motungata thibitari-ini ororire nacio besha iria magirirwo gukorwo makirigitwo nacio gukorwo ikirihwo thibitari iria citagiriire undu uria marauga ndwagirirwo kurekererio guthie na mbere. Na riu tugakiuria atiriri ekaisha eno kare biashara ya mundu atura atunyariraga nayo ndikuriha mbeca ciothe ningi riu ri yakinya handu yambia kurihirwo thibitari iria stari kuo thibitari stari qualified kurihwo na stangihota ku accommodate arwaru marabatara kurihirwo ni SHA. No tuurie thirikari riu ndekeno ikinye handu ya beherie itheru riu ria mundu ria muturira wa mundu itige kwenda kunyarira mundu riu to ni atunyarira pio horo wigie afya kana health nimetikira guthitanga andu acio mararihirwo mbeca matari qualified kurihwo mbeca. Waziri wa afya Aden Duale ingefaa angalia haya maneno na kusimamisha ile ufisadi. Kuna mahospitali wale wanaleta ufisadi, anajaribu. Hiyo ni jambo kubwa sana. Kama haya maneno ikisimamishwa, basi hakuna Mkenya, hakuna fasi ya hospitali yoyote itakosa dawa na kitu kama hii. Ningine marori ya thirikari gutashukia makinya maria magirire nugo gutigirira ati muingi wa guku bururi-ini ni uragunika riria urathie gwetha urigitani kuhuthira kandi iyo ya ugima mwega wa mwiri ya SHA hatari na mihinga yoyothe. Nyamu ino gwitwo SHA ni nyamu yekirirwo na wara munene muno ni ki framework yekirirwo kia andu kugethaga mbeca nigetha megunage na mbeca makeguna na mbeca cia andu arwaru matekumaka ati andu arwaru maromera kiasi kiriku ungirora kuma SHA yoka ni herithitie andu ya kuigana piu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Nairabu kaunti-ini ya Kirinyaga ni mareganite na watho wa kuramata thuguri ya njohi wa mwaka wa 2014 makiuga thirikari ya kaunti ria makuruhanirie hari kuthugunda matongoretio ni mukerigiti wa Fredrick Kenyua maugite ni maikirio nja hari guthondeka mawatho ma muthia maria matanyitwo gutemanio bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga. Maugite ni mawatho mekuhotomia biashara ciao na njira nene makienda gavana Ani Mumbi wa Iguru agie na giikaro nao. Mawatho maria turari na muhau mbere matige kuongererwo maundu mangi ma kurehe mbara ya county na endia irabu. Koguo akorwo kwina proposal ni irehe proposal iria twatwarire thiini wa public participation iyo nio mundu wa kirabu oi no ingithondekerwo ningi wabici no ituhinyiririe na twambiririe mbara ni ambia ti hanini twariririe undu ucio umenyekane piu urauma naku no thire kaimana turumirire iria ituraga kuo. Waregana na changes iria cie clause 19 page 19:11 iria iroiga atiriri director asainage license ariwe iyo ni twahingana nayo na ni twarega tukwenda asainagwo ni chairperson o uria ituraga.
Na kwa mwena wa gĩcũa-inĩ makĩria ma aikari 3,000 kuma wodi-inĩ 30 kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ magunĩkĩte na ũheani wa ibandĩ cia bũrũri gũtarĩ marĩhi. Nĩ mũbango ũrathaganio nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Mombasa. Akiaria hĩndĩ ya ũheani wa ibandĩ ici, Governor Abdul Swamad Sharif Nasir augĩte mũbango ũyũ ũtabanĩtio nĩguo gũtigĩrĩra aikari othe a kaunti ĩyo nĩ megwatĩra ibandĩ na mũno makĩria hĩndĩ ĩno mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Governor Nasir augĩte mũbango ũyũ ũhotekekete thutha wa thirikari nene kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩrakoretwo kuo hĩndĩ ya andũ kuoya ibandĩ, agĩthiĩ na mbere kuuga mũbango ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũtabanio mwaka nĩguo gũtigĩrĩra arĩa matete ibandĩ ciao onao nĩ maciheo. Wale ambao kwamba wanataka vitambulisho vipya 4219, wale ambao wamepoteza vitambulisho 4612. Hawa 4612 tukasema ile elfu yao wote tutawalipia, na tumewalipia, ndio leo mnapata hivi vitambulisho venu. Wale ambao kwamba ilikuwa ni vitambulisho vipya, ili msisumbuliwe, tukasema tutaweka crown ya serikali ya county nyuma, muhakikisha kwa nyinyi wana Mombasa muna sauti ile ile kama Mkenya mwingine yoyote. Na gĩkundi kĩa aikari a matũra ma Maguo na Kĩamaina mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte mwena ũcio. Tabarĩra imwe ici nĩ hamwe na waki wa barabara cia rami iria ithiũrũrũkĩirie matũra macio, matawa ma kũmũrĩka ũtukũ gatagatĩ kaingĩ. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratũtirihĩra na ici. Mũingĩ wa matũra maya ma Maguo na Kĩamaina mwena wa Nyahururu nĩ ũgathĩrĩirio ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte mĩena ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ nyitĩte itemi nene harĩ kũhumba riri matũra maya. Maugĩte ũkinyanĩria wa tabarĩra cia waki wa barabara cia rami, wĩkĩri wa matawa ma kũmũrĩka ũtukũ, o ũndũ ũmwe na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko nĩ iteithĩrĩirie kũgacĩrithia ũtheru, o ũndũ ũmwe na kũiga rĩera rĩega rĩa gũikara. Nĩtuonete maendeleo mamwe mekĩtwo nĩ ũndũ wa gwakĩrwo barabara ĩno ya rami ya kilomita 1.5. Gĩcagi gĩkĩ kuma rĩa barabara ĩno yakirwo, gĩcagi gĩkĩ nĩ kĩagĩire, ona buroti nĩ ciagĩire, nĩ ciokire, bei nĩ ciongerereire, na andũ makinyaga ndoro. Nĩngũririkana ngĩrĩmithia barabara ici ndĩciamani wa mabarabara hĩndĩ ya kanjũ. Barabara iria ndathondekithirie nginya up to date nĩ ndigaru ciganona. Koguo no tũhoe thirikari icio ingĩ ndigaru nacio twitĩrwo maramu. Nyonete haha harĩ thĩna mũno kuma harĩa rũgongo gũikũrũka haha, andũ maigagĩrwo harĩa rũgongo. No rĩu kuma rĩrĩa ekĩrirwo rami-rĩ nĩ yakĩagĩrĩria, andũ rĩu mahotaga gũkinya gũkũ, makĩhota kwĩrorera kũrĩa Maguo, kũrĩa nguo igĩkoragwo. Tũgĩcoka ningĩ mwena wa matawa-rĩ, no tũcokie ngatho mũno tondũ tawa ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wekĩrirwo-rĩ nĩ ũtũteithĩtie na njĩra njega mũno tondũ security nĩ yokire wega. No rĩmwe nĩ gũkora matawa maya rĩmwe nĩ mathũkire na matirona mũndũ wa repair. Kuma itũra rĩa Maguo ndi mũikari wa gũkũ, reke tuge nĩ tũrona maendeleo tondũ nĩ twĩna barabara, twĩna gĩtawa na rĩa tũraruta biacara citũ nĩ tũmũrĩkagĩrwo. No ona gũkĩrĩ o ũguo, morĩtie thirikari ĩthugunde kũmakĩra thibitarĩ hakuhĩ nĩguo kũmahũthĩria gũkinyĩra motungata ma ũrigiti. Maugĩte aingĩ ao nĩ magirĩkaga magĩetha motungata maya, amu kaingĩ mekinya thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrigitwo, meragwo gũtirĩ ndawa, ona thengia wa thirikari kwĩranĩra wĩheani wayo gũtigĩrĩra motungata maya nĩ magacĩrithio. Tuokire Maguo mũgũnda wa mũndũ, nao harĩ handũ tũngĩgũrĩrwo kĩea gĩa kĩrugwo kata thibitarĩ. Handũ hothe ũkĩingĩra outpatient gũkira pahari maũndũ mothe ũretio mbeca. Ũkaruta ũkatuĩka rĩngĩ nĩ wahũthĩra rĩngĩ ta ngiringi handũ watumwo mũico ũkerwo gũtirĩ na ndawa. The focus on diversifying funding sources, improving financial management and increasing government capitation reflects our commitment to ensuring that Nyahururu County Referral Hospital becomes financially self-sustaining. And by doing so, we aim to equip this institution to meet the health needs of our community effectively and sustainably. Ngiriboti Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti ĩno ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 8, njĩtagwo Fidelis. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo, kũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku.
nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekea mwaki ilereima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũngĩenda kũrĩo nĩ mũtwe mũthenya mũgima, tageria wohe gĩtambaya ũnyitĩtie kana ũrũmĩtie mũtwe waku. Na makĩria, na nĩngwĩrĩte rĩngĩ na rĩngĩ, gĩtambaya gĩkĩ reke gĩkoragwo kĩregerete, amu ona no gĩtuangaga njuĩrĩ thengia ya gũkorwo nĩ ũkũrĩo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgwĩkĩraga tũthakare ti tũcarie thĩna. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩkata ndambara kwa hana ũkũhingana gĩthũri. Okuo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inoro FM mũciĩ wotũgina ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Tondũ tũtarĩ na kĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hyper Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Turaigua twĩna ruo rũingĩ mũno makĩria yũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kweru ĩrĩa twathurire. Ũyũmĩrĩ ũnyitane na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhia wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irũngũ, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inoro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokĩte nĩgetha tukahota kũmoria ciũria. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ rĩngenagia mũno na nĩ rĩteithagia mũno. Nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nina nĩ thaa 7 na ndagĩka 23. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugina ũtana, njĩtagwo bwana wa Inoro. Ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani. Ona gwata mahinda maya, karibu sana tũrikĩrie tũmanĩrie twĩkĩrane hinya ramithi ya mũthia ya mweri wa 8 mweri 28 mweri wa 8 mwaka wa 2025 na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja. Thengio nĩ gũthura Inoro FM na karibu sana tũrikĩrie hamwe na tũmanĩrie hamwe na twĩkĩrane hinya hamwe na twĩhoke Ngai hamwe ona twĩtĩkie Ngai hamwe na maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra. Nĩ ũndũ ũcio harĩa hothe ũrĩ nĩ weka wega nĩ gũthura Inoro FM. Ngai arokũrathima na arogũkinyĩria wega wake na kũhotanĩre. Na mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ makoragwo kuo na andũ nĩ makĩgomanaga na maũndũ maingĩ, na rĩngĩ gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre andũ magagĩkũrũtana na magakuruhana na ũgakorwo kwĩna ngucanio nyingĩ mũno makĩria. Ona rĩngĩ andũ makaya kũng'ethanĩra, ona andũ a bamĩrĩ ĩmwe na magokanĩrĩra mũno, ona arĩa angĩ magathugundĩra arĩa angĩ maũndũ moru, ona to ũguo ningĩ rĩngĩ na rĩngĩ gũgakorwo atĩ na
na manatitheru gwakorwo na marakara maingĩ na ciũria nyingĩ, na angĩ makaya gũkaiguana, makaga kũiguana angĩ mũtũrĩre-inĩ wao wothe na kũritũhia maũndũ. No angĩ gatagatĩ-inĩ ka ngucanio icio na ngũrũtano icio magagĩikara thĩ na magakĩaranĩria na makaiguana na mũbango ũgacenjia na maũndũ makagarũrũka. Na gũbataraga mũndũ ũmwe tu kũrisk andũ mahĩtania, ona hĩndĩ ĩrĩa tũkuohanĩra habataraga mũndũ ũmwe tu ũkũrisk, akariski maũndũ make, akariski maũndũ marĩa aragerera, akariski ona mũtũrĩre wake, nĩgetha ethe kĩhonia na nĩgetha maũndũ magĩrĩre na makinyanĩre. Na nĩ wega mũtũrĩre-inĩ ũgũkoragwo twĩ risk takers, nĩ wega tũkeiga tu hatĩka-inĩ ũkoiganie nĩ ngwĩrutĩra. Nĩ ũkũririkana Mwathani Jesu agĩũka gũtũkuĩra nĩgetha niĩ nawe na ũcio ũngĩ tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guokũna. Na nĩ ũkũririkana kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni ona tũkaina rwĩmbo atĩ kuma mũgũnda wa Edeni nyoka na mũndũ makĩingatwo, tiga nĩ Ngai waiguire tha, Jesu agĩkua acokie mũndũ mũgũnda-inĩ. Na ũkerwo nĩ kamĩtĩ yacomanĩtie na gũkĩũrio nũ ũgũthiĩ, na Jesu akiuga nĩ niĩ ngũikũrũkanga kũrĩ andũ ũkombo-inĩ na mehia-inĩ ona gũcokia ngwatanĩro yao na Ngai. Na nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Na nĩ ũkũririkana nĩ harĩ ũhoro wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ibuku rĩa Esteri. Nĩ ũkũririkana ũhoro wĩgiĩ mũthamaki Ahasuerusu, mũtumia ũgwĩtwo Vashiti, nĩ ũkũririkana na mũndũ ũgwĩtwo Moridekai, nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Hamani, na nĩ ũkũririkana nginya handũ Hamani akinyĩte na agatua itua Ayahudi matuĩke a kũũragwo. Na gatagatĩ-inĩ kau hau gabere nĩ ũkũririkana Esteri akĩhikio nĩ mũthamaki handũ-inĩ ha Vashiti nĩ tondũ wa Vashiti kũng'athia, na nginya haikinya handũ Hamani akĩandĩka marũa ũrĩa Ayahudi mekũragwo. No Moridekai akĩriski, Moridekai akĩiga hatĩka-inĩ na akĩarĩria kuini na akĩra Esteri athi kwĩ mũthamaki na akĩmwĩra kwahoteka wĩ kuini ihinda ta rĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kĩũmbe. Na Esteri akĩriski ona gũikaire ũrĩa gwaikaire, agĩthiĩ mbere ya mũthamaki na akĩmũhe ũhoro na maũndũ makĩgarũrũka. Rĩngĩ na rĩngĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kwĩ maũndũ maritũ ũgereire, kwĩ maũndũ maritũ wonetio, kwĩ maũndũ maritũ ũbangĩirwo, kwĩ maũndũ maritũ mokĩte mũtũrĩre-inĩ waku na magagũkora. Ona rĩngĩ na rĩngĩ ũkaregwo, rĩngĩ na rĩngĩ ona gũtirĩ mũndũ wanyu ũkwendaga gũkuona, ona andũ a bamĩrĩ, ona arata, ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ ona kwĩ andũ matendaga gũkwĩra ũhoro waku, maikaraga ũguo ũgatinda ũkĩmoria kwĩrirwo atĩa, aca ndigũkwĩra, ona we ingĩkaigua ũndũ waku na maũndũ marĩa mangĩ magĩkoragwo kuo na marĩa makoragwo kuo. Na rĩngĩ andũ makaritũha. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ gũtake risk na courage na kuoya ikinya na tũrie atĩ gũthire ũũ nĩkĩ, na nĩ atĩa kũrathiĩ ũyũ, na mũtwĩre nĩguo kwenda, nĩ tondũ ũngĩkira. Ta imagine korwo Esteri nĩ akirire netigĩre ona gũthiĩ mbere ya mũthamaki, Ayahudi nĩ makĩaninirwo. No atĩ agĩtuĩka njamba. Onawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, be a risk taker. Mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ riski nyingĩ mũno involvagwo, na nĩ wega kũriskaga. Na Esteri akĩriski mũtũrĩre wake na Ayahudi makĩhonoka, onake agĩtũra muoyo tondũ onake arĩ o gatagatĩ-inĩ kau ga gũthiĩ kũninwo. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maũndũ nĩ maingĩ mekuo, mathĩna nĩ maingĩ, maũndũ me maingĩ andũ marona. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wega ũgĩe na ũcamba, nĩ wega wĩhande wega, nĩ wega ũrũgame wega, nĩ wega ndũkagũagũe, nĩ wega wĩihũrie, nĩ wega ona ndũgakue ngoro na hanini. Nake Ngai ũrĩa ũteithagia andũ ake no egũgũteithia, no egũtũteithia, no egũtũteithio mũno makĩria. Na nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa othe metĩkĩtie Mwathani na arĩa othe mehokaga Mwathani, nĩ tondũ Ngai nĩ ahotanagĩra andũ ake, nĩ tondũ tũgũtũra na tũgũtobora na mũtũrĩre ũkwagĩra ona maũndũ-inĩ marĩa twĩho na kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ haitaki mtu wa kukufa moyo haraka. It doesn't need someone who dies hard quickly. I mean, ona za James arĩ haha tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai. Ngĩkũririkania ona Rebesha nĩ cokereirie *272*1# ũkĩrĩkĩrĩria mweri wa ĩnana. Kwĩna mbia igwetereire bari cash money. O ũcio mũthinĩkanie, o ũcio thecetwo ngoro, nĩ mĩario mĩũru ya andũ, wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ, tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ
wa gukua ngoro na ihenya totoragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa aciari a kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Musa we nĩatondoiraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli Petero ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtara ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aya ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia thengio Sir James hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ andũ a kũriski tũkeyũmia tũkehinya tũkoigona twaga kũinũkia kĩndũ mũthĩ rũcio no tũkainũkia tũkaga kũrwo nĩ hinya tũkaga gũkua ngoro tũkaga gũtithia tũkaga kũgarũrũka tũkaga gũikia moko na twaikara ũguo na tweyũmia na twehinya na twarũgama no camba nĩ kũrĩ na ũhoro wa gũtoranĩria andũ nĩ kũrĩ ũhoro Ngai okaga na agekĩra andũ na akamatorania kana tiguo Peter Njerũ na Roja wa Nyama na John wa Kahedi ndakuona ona Josephine Kahora happy birthday Josephine Kahora no kũrĩ ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ no geithanie kũrĩa Qatar asante sana ona toguo Pius Njoro wa Gĩturo nĩ ndĩramuona tũgĩthiĩ na mbere Samuel Maina Mataiga thengio mũno makĩria tũgĩtwarana kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ ona toguo ningĩ nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na Samuel Maina Mataiga kwarwo atĩa kũrĩa Samuel Maina Mataiga akoragwo kũrĩa gũgwĩtwo atĩa gũgwĩtwo Outer Ring Road na njĩraga nake andũ ma mĩtambo-inĩ ũgeithanie kũrĩa Karoibangi na matũra marĩa mothe marigicĩirie tũgĩtwarana wega ona ndona Rachel Njenga Olivia Kevas Mary Waithĩra si nĩ ndamuona thengio mũno makĩria tũgĩtwarana wega ona toguo ningĩ nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ani wa Shagwe kĩnjĩre mĩtambo-inĩ na makorwo kũrĩa ũgĩteithĩrĩria arĩa matehotete kũrĩa Kĩng'ero Shopping Center Gavete Location
gikundi gitagwo Remnants Royal Family, and wish you all the best. Asante sana. Musava agarariga kwanyu kwerwo atia nĩ kwega, ona niĩ ndirĩ na kaũru ndĩkĩrĩ mwega. Thaa 8 yatigia ndagĩka 26 nĩ kũrikĩria tũrarikĩria. Ũyũ naguo nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana Inooro FM, tũgĩtwarana wega, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani, ona gweterera Mwathani atũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na ũndũ wa kerĩ, mũtũrĩre ũyũ wenda gũtũra wega, kwĩ andũ makoragwo na rũng'athio. Andũ mang'athagia, mũndũ ndangĩrwo ũndũ, ndangĩiguithĩka, ndangĩheka ũhoro. Mũthweri aigaga huyo mtu habiriki hasemezeki. Rĩu mũthũngũ nake ndiũĩ akiugaga atĩa, no nĩ mũndũ mũng'etu. Mũndũ ũterĩkaga ũhoro no tahekaga ũhoro, na mũndũ ũtakanagio. Ũkĩrĩ andũ makorwo na mũtũrĩre ta ũcio na wenda gũtũra wega na gũikara wega, roho wa kũng'athia nĩ mũru mũno. Roho wa rũng'athio ti mwega ona hanini. Wanaharagania njamba, wanaharagania andũ hanene, nĩ tondũ andũ acio ona matienyihagia, nĩ tondũ ona andũ acio mationaga ta gwĩ ũhoro-inĩ ũcio. Nĩ ũkũririkana mũtumia etagwo Vashiti thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Esteri, arĩ mũtumia wa mũthamaki Ahasuerusu na akĩharĩrio igongona inene, no mũtumia ũyũ akĩng'athia we, akĩona rĩu ndĩrathiĩ mbere, arabu gũgũikara atĩa, gũgũthiĩ atĩa. Na mũthamaki akĩrakara mũno mũno makĩria, nginya mũthamaki agĩkinya handũ ngĩthoma ibuku rĩrĩa Esteri chapter 1 mũhari wa 15, nake mũthamaki akĩũria andũ acio, rĩu Vashiti mũtumia wa mũthamaki, ũndũ ũrĩa tũngĩmwĩka ũringaine na watho nĩ ũrĩkũ, tondũ wa kũrega gwĩka ũrĩa athĩtwo nĩ mũthamaki Ahasuerusu, na ũndũ wa kanua kanene arĩa mahokeirwo maũndũ ma nyũmba yake, gũkararia, kũng'athia, kũng'eta, kũninagĩra mũndũ gĩtĩo, gũkaninĩra mũndũ mũtũrĩre mwega, gũkaninĩra mũndũ ngumo njega, gũkaharagania mũtũrĩre wa mũndũ. Ona mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa maũndũ make magwetwo, ũru wake noguo wonekaga. Mwathani arotũteithia tũhoe Mwathani tũnine roho wa rũng'athio. Haikorwo nĩ ũng'athagia na nĩ ũĩ na nĩ ũramenya na nĩ ũraigua ngoro-inĩ yaku wĩ mũng'athia, ũkuga ihoya rĩrĩ, Ngai mwega na mũtugi, ndeithia ũnjehererie rũng'athio, ũnjehererie rũng'eto, ũnjehererie kwaga kwĩrwo na kũiguithio, nduĩke wa kũiguithĩka na gũthikagĩrĩria na kwĩnyihagia. Thengio Mwathani nĩ kũndeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, uga ameni, maũndũ magĩre. Nĩ tondũ rũng'athio rwa Vashiti, ũyũ nĩ cũcũ wa Kara, rwamũneire gĩtĩo gĩake, nginya nguo ya ũthamaki arĩ nayo agĩtunywo ĩkĩnengerwo Esteri. Ramoni,
ceceni hakuhĩ nawe. Rungathio taruria rwa Vashiti mwathani arotuteithia tunine rungathio thekio muno etagwo Monica Muga ni ndona Burunja Ntomboi niguo muini wa rwimbo rũu etagwo ni Bishop Monica Muga kana cũcũ wa Karo niguo tumwivri ni githua ni ndakuona tugithie na mbere na kurikiria guku ni kwa Inoro thaa 8 iratigia ndagika 18 mwathani arotuteithia wendo tuike munene winyihie wathikio tungatagire andu othe ekio ni muoyo iuru ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na minoga ciothe no thithino niguo ona George Waweru ni ndakuona thekio tugithie na mbere ona tutige rungathio ni ndona mundu ikuria Karura garage buruburu akijire mitambo-ini mugo wa binda ni ndakuona Maigo Njogu wa Kĩbĩrĩgwe Mũthee Mwangi Njogo no thikũ aratana rĩu andĩkĩte atĩ 10 days to go to the ordination ya Reverend Mũturu wa Mũirũ atuĩke full ordained minister kanitha-inĩ wa PCA kũrĩa PCA Karen Church mũthenya wa Sunday wa mweri 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 no goka next week Sunday nĩguo igongona rĩakwa rĩa ordination na ndakũnyita ũgeni ugoka tucokerie Ngai ngatho na tũrahe mawĩko ma Jehova na tũthiĩ na mbere na gũtungata mwathani maundu-inĩ marĩ mothe na Mũthoni Macharia wa Karagita ndona gĩthara wa kũrĩa mĩtaha thekio mũno makĩria na hena family ya Resu wa Mbui wa Njoroge kana nyina wa Nduta wa kũrĩa Mĩondo Ikinu nĩ ahurũkĩte kũrĩ Sami nĩguo ĩkaine kũrĩa gũgwĩtwo Kawangware Mũrango Soko ona family yanyu yothe mũgĩe na thayũ na Resu wa Mbui wa Njoroge kana nyina wa Nduta akahoero rũciũ kanitha-inĩ nĩguo wakona igongona rĩa mahoya rĩa kũhoera family kũrĩa kanitha wa PCA Ikinu acoke mwĩrĩ wake ũthikwo gwake mũciĩ kũrĩa Mĩondo Ikinu na pore sana nĩ kũracemanio ona ũmũthĩ mathaa ma thaa 10 tondũ wa macakaya pore sana na angĩ maragera moritũ Ngai amũririkane na amũiguĩre tha na amuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe mũthuri ũgwĩtwo Samuel wa Rwĩkeiĩ Mathara wa Inoro Butchery kũrĩa Gatũra ũgeithĩke mũno mũno makĩria na nĩ tũgĩthiĩte wega tũgatwara no wega na ngĩkũririkania atĩ kũrĩa kwa Rebesha mbia ciaku ciekuo *272 *1 hash besha bari gwetereire ciringi ĩngĩ kwĩna 10,000 50,000 100,000 200,000 300,000 milioni na nuthu milioni 2 na Rebesha ndĩgagĩtha kwa mũtakiti 18 na nĩ Rebesha nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 199 oh yes na rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ta imagine ũmũthĩ nĩ mweri 28 wa kanana ta imagine ũrĩa Ngai emwĩhokeku rĩu tũrambĩrĩria mweri wena na thukuru nĩ iracokirwo ta imagine next week nĩ mweri wa 9 ta imagine ona ũgĩikara thĩ wĩke mathabu ma harĩa ũrarĩ na harĩa ũrĩ na harĩa ũgakorwo no wone wega no tugi wa Jehova nĩenda kwaria ũhoro wa kũririkanaga kũrĩa Ngai atũrutĩte kũririkanaga ũrĩa Ngai anatwĩkĩra kũririkana ũrĩa Ngai anatũhotanĩra kũririkana ũrĩa mwathani anatũhotanĩra na ibuku rĩa mbere rĩa Samueli ũgĩthoma mũrango wa 7:13 gũikũrũka nĩ ũgũkora Samueli makinya gatagatĩ ka Mishipa na Zeni makĩhotanĩrwo mbara nĩ Ngai maũndũ maingĩ Ngai amekĩire na maũndũ maingĩ Ngai amatoranĩirie makĩona hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũikara haha tũthondeke kĩgongona na twĩre Ngai nĩ wega na tuge gwata ũmũthĩ ũyũ Jehova no atũteithĩtie na magĩta ihiga rĩu ihiga rĩa ũteithio makĩrĩta Ebenezieri I mean the far we have come the Lord is Ebenezer mwathani no atũteithĩtie ona ũkĩroraga maũndũ maku na ũrĩa maikaire na ũrĩa kũrathiĩ ona ũrĩa mũtũrĩre ũrakũnjania ũgakũinamania ũgagũtindĩkania ũgagũhatĩkania ũgagwĩkĩra ruo ũgagwĩkĩra maithori ũgakũninĩra gĩkeno ũgatũma ũrwo nĩ hinya ũgagagaya ũkarigwo nĩ atĩa ũkarigwo kũrora nakũ ũkarigwo gũthiĩ nakũ gatagatĩ-inĩ ka macio mothe nĩ wega ũririkane kũrĩa mũrutanĩtie na Ngai nĩ wega ũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nama na ti-itherũ gatagatĩ-inĩ ka macio mothe Ngai no akoragwo mwĩhokeku gatagatĩ-inĩ ka macio mothe Ngai no arũaga mbara citũ
gatagata-inĩ ka macio mothe no atũhonetie, no atũmĩrĩrie, no atwĩkĩrĩte hinya, no atũteithĩtie, no atũnyitĩrĩire, na gatagata-inĩ ka macio mothe arĩ ona ithuĩ na gwata rĩu ona thutha ũcio, nĩ tondũ gwĩthĩna na gũtarĩ rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ehamĩrĩ gĩcũhĩ na rwĩmbo rwĩtagwo tũrutanĩtie kũnene, gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. gatagata-inĩ ka mothe Ngai ũtũrutĩte kũnene etagwo Mĩrĩ Gacũhĩ, tũrutanĩtie kũnene Mwathani gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi na Ũtana, kanitha nĩ wa kũrikĩria. Nĩ wega kũririkanaga harĩa hothe Ngai atũrutĩte na kũrĩa guothe gũtũtwara na kũrĩa guothe atũtwarĩte na arĩtũtwaraga maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na agatuonekanĩra na agatũtongoria na agatũmenyagĩrĩra ona agatũrũmbũyagia. Ngenya mekuhe ici cia Wingũ nĩ tondũ rĩu Wingũ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkuona njĩra igĩrĩrĩku, matereba ega, athũrime, athomithie wega
na wathie na Wigo ni marahe customer o cashback rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download Wigo kana SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425 warĩkia ũguo rĩu nĩkĩo tũroiga Wigo let's go. Oh yes. Ithoro shesheni hakuhĩ nawe. Ni thaa 8 gĩtigia ndagĩka 9 ndona Ian journalist gayaro kũririkana na ririkane ona andũ arĩa manyitetwo mĩgwate nĩ ndawa cia kũrebia ona ningĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na Amos Mbogua nĩ ndakuona Rusepius nĩ ndĩramuona thengio mũno team blessed and favored asante sana tũgĩtwara na ikinya gwa ikinya tũkĩambararia watheru tukĩra watheru nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ tondũ nĩ arĩ hinya gĩtĩkĩria nĩgetha ngũhoere nĩ tũgũgũtĩa tũkũgoce tũkwambararie na tũgũkumie Ngai witũ nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyerera gũtũiguĩra tha gũtũtongoria na gũtũtereba ona gũtũrũĩrĩra rĩu twĩ moko-inĩ maku Mwathani Ngai gĩtuoe ona mbere ũtuhere mehia na mahĩtia maitũ rĩu na maũndũ maitũ mothe twamaneana kũrĩ tũkĩnina mweri wenana Mwathani tũrũmbũiye Mwathani tũrũĩrĩre Mwathani tũnyamarũre tũhatũre tũrĩithie tũgitĩre tũkinyerie wega waku tũrũĩrĩre mbara ciothe tũhotanagĩre Mwathani Ngai twari tũhwo nĩ mũtũrĩre tũteithagie gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ikara rĩu tu marathi na mbere na gũcoka kũheana kĩrĩa marabatara ona ningĩ ũrũmbũiye aciari areri na arutani Mwathani nĩwe twetereire Uririkane Mwathani Ngai arĩa menjana rũmari na arĩa mena macira kĩoto na macionekane Mwathani ririkana bũrũri witũ tha cia rũgendo nĩcio twahoya tũkiuma na tũkĩhũndũka Mwathani ririkana bũrũri witũ na maũndũ mothe mawĩgie mawĩra maitũ magĩe umithio biacara citũ igĩe na umithio na arĩa matarĩ magĩe namo Mwathani Ngai tũteithie no tũhotithio na kwĩgomania mũtũrĩre kũrĩha mathirĩ na kũrĩhwo na kũrĩhana ona kwĩgomania maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩu gĩtũrũagĩrĩre gĩtũgitagĩre gĩtũmenyagĩrĩre gĩtũtongoragia gwatona arĩa menja wa bũrũri ithuothe twerekereria na kũrĩ we ona inoro rĩrathime rathima kũrĩnya na inoro na ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire twakĩhoya na macio na magĩtwana hoya Mwathani tũĩ nĩ ũmoĩ nĩ ũgũtũigua nĩ ũgũtũhingĩria nĩ ũgũtuonekanĩra nĩ ũgũtũhotanĩra ũtũnyamarũre no tũrĩithie ona ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ona rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru ithuothe tũkoiga amen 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 na gũthigate tũkĩrĩkia mweri wenana ũtwatigio mĩeri 4 mwaka ũthire tũkĩraiharahia cioneki citũ ta ũrĩa hana araihagĩria Samueli Gakuo o mwaka ĩni onĩrecho Njeri o mwaka hana nĩ araihagĩria Samueli Gakuo Mwathani arokũrathima ũraihie kĩoneki gĩaku Ngai ũcio mwega na mũtugi akũririkane akũrũmbũiye akũnyamarũre akũhatũre na rĩu thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo
nigetha umenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie nawe rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa 8 tũkĩingĩra mweri wa 9 ona tũgĩtũra kĩrathimo kĩu nĩ gĩaku na njiarwa ciaku rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na ũhoro wanakinya hau rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja nĩ kuganĩra ũhoro Fidelis Wang'ang'a oke na nĩgetha akorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha thutha ũcio Njama wa Nyathirarĩ gũkũ karibu sana. Yes, hello brother. Ndia na ũru. Andi ũrĩ? Nĩguo. Tutiagĩũka. Karibu sana. Na nĩ twagikinya nĩgetha tukĩihũrie twĩ hamwe. Nĩguo. Mambo iko chonjo. Kabisa. Na no tutwarithia wega. Asante. Kĩhunjio to kĩega. Nĩguo. To tũrathi na mbere kũrathima. Nĩguo. Asante sana. Karibu sana. Asante. Ayo bogo gwĩtĩtie hau ndikara nĩ. Uria wanjirwo wa goco. Tiga maũndũ macio wena. Seriously. Request. Gĩthakire ithe ndaretwo mĩrĩ ũrĩa. Turutanĩtie kũraya. One hu nĩ ndathima. Thank you. Nona rĩu ũroka. Nĩ harĩa ngari. Mbere ya kĩrĩndĩte. Ngari yaku ndĩrĩ na rĩndĩ. Ndĩrĩ na irio. Gũrĩre. Kana nona kawaya kau kahutia na kara. Nĩkoyaga. Nĩ athi. Nĩndagũthaka by the way. Ĩni gatutanĩtie kũraya na kĩrikania andũ atĩrĩ mũndũ adirikanaye kũrĩa Ngai amũrutĩte na kũrĩa Ngai amũtwarĩte. One hu. Ĩni. Inanibariki tena sana. Kabisa. Kumenya kũrĩa nyumĩte. Nĩguo. Thank you. Thank you. Ũrathimwo nĩ Mwathani. Na Ngai agwĩke maũndũ mega. Asante. Thank you mũrata mwende. Tuonane rũciũ nĩ Friday ya mahoya. Ũgĩtinde wega na ũgĩe na mahinda mega. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Oh yes. Kwa heri ya kuonana. Tũthi na mbere na kũigua Rachel Jerry agĩtwĩra o mwaka ũrĩa Hana araihagĩria Samueli gakuona. Tũthi na mbere na kũraihia kĩoneki gĩaku.